kabisa kabisa. Nyambe njoe mweke uyu ngeithia ageni aria ndi nao thiini wa studio cia Kameme ithaa-ini riri mathaa maya ni mathaa ma homuka. And even before we proceed, nyambe ngeithie muthuri wa rika na reke tuge erio mbere yakwa na kimiaka na ni wega nyambe ndikimugeithie nigetha ona kamuthikiriria menye no twi nake muthenya wa umuthi, na thutha ucio ni tugucoka tugeithie another lady twi nake riu permanently mwena uyu mathaa-ini maya. Kwerwo atia muthuri utige na kauru ndukiri oho a long time long time utigecemanagio guku korido-ini oro uguo ni tu wega like serious ndirigite gukorora wega ndirigite gukorora wega yes na gura iguru aka maundu akamathira gutwarithia wega tondu ria turigite ni wenjaga nderu niriri heto miaka asa no ni ngwibangite ri undu wa riri ha ni njiguaga ni mutithagia andu ndanaigua ciana ici igiteta mathaa maya kwi ng'aragu tondu kundu kuigwo kongwe kuhinge kuria kuriagwo na kuria kurugagwo. No, like serious gukongwe kuruga no ukiri kundu kwendagio 24/7 ningi ithu tukoragwo tukite guku turite ndire ndona wocimeni umite nyumba agithie wira atarite atebangite no nginya wi wocimeni ri wibange mwena-ini wa nda ri ja muno wone wocimeni agitia ngurubu aca nyumba arite kwa nyumba amekura. Yes. Reke tuthie mwena uria nigetha tugeithie muiritu wi haha nake tuonanaga once no riu ninderwo ati ni egwikara haha kihinda giki giothe kata atariho tugukorwo nake. Yes. Habari yako? Uko aje? Mtu akiambiwa halo halo anasemaga nini? Unasema tu hivyo. Aya, sema sasa. Halo. No ameguthuka ona guthuka nigu ebati ogua no agucia ethi ati ari we Aya, practice. halo Hivyo. aya, sema basi halo basi ndio hiyo imeingia, ndio hiyo ikiri sawa. Safi basi halia tu thiox ne icio ne ngeithie niki kimuturire-ini ni ngeithi cia kisasa no ta kuga halo halo ini very no ruro wena no amiuga ki Gen Z halo halo